Mateta maguthuka kwa barabara iria ikoretwo iri tunua-ini twa aikari a matura maria barabara ya kilomita 47 ituikaniirie icigo-ini cia ubunge cia Ruiru, Githunguri na Lari ni magukinya muthia riu. Barabara ino ira connect two super highways, ira connect Thika super highway na ika connect Nakuru highway. Aikari mari na mwihoko munene wa kuona ukuria matura-ini mao kumana na ngumo nene ya urimi wa ng'ombe cia iria, kahua, macani na biashara ya indo ngurani. Kuri andu maimire guku magithie guikaraga Nairobi ni undu wa means of transport guthuka, mabiashara angi magithamia, koguo ni mekwagiria ni undu bara yagira no nginya rigi andu macoke na guku, andu amwe macoke na guku tondu means of transport ni yahutha. Miguro na thaici gona tigura kwa maikotigurikaga migunda iguru muno athaici ni gyo uria kurathi gwikora migunda githie iguru, koguo maundu mekoro miguru guku na maundu mbeca ikoro ti sawa. Eka mwico wakora nyumba ciothe cia ngorofa oguo migunda igumaiga na goro no ikugurwo uthinginya kurutanya gukora nyumba cia ngorofa ciurite ku. Mubunge wa Githunguri Kagwa Redia ni atuguritie waki uyu akiuga gicigo giki kia ubunge ni gikuhinguka na barabara ino inyihanyihia muhatikano wa ngari tauni-ini cia Thika, Ruiru oro hamwe na barabara-ini cia guthii mucii munene wa Nairobi. Ni rihota ku divert ngari iria ciagerera Eastern bypass na mundu ndegukaga Nairobi, ndegukaga ekumite Mombasa na hihi athiete Uganda kana hihi athiete Githumo kana athiete Eldoret, handu ha gukinya Ruiru ngari cikadivertwo ringi igacoka Rwaka ni Nairobi. Ngari nyingi ni divertagirwo barabara ino na koguo ni tugukorwo kinya tukidecongest Nairobi. Ino ni imwe ya barabara iria waki wacio warugoririo ni thirikari nene iria noyo irarugamirira kimbeca waki wacio. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Helen Maina.